Muthenya wa umuthi na marũa me haha ma gwĩta makanitha maya mothe me haha tũikarĩte thĩ nĩ atũmenye atĩrĩrĩ, watũri wa mĩgũnda ĩno he handũ ũtathire wega, and that was between hĩndĩ ĩyo Gatũmi arĩ gũkũ 1998 2010 taitũ cikĩheanwo, tondũ ona Kamahĩa ĩno tũrĩ Kamahĩa Trading Center kũrĩ andũ mena taitũ no mationirio itoka nĩ surveyor. He nyũmba already ta rĩu ĩ harĩa mũndũ akĩte binafsi, he makanitha maya KAG, PCA, makanitha macio ndagweta makĩria ya 7 maingĩ nĩ mahutĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ watũri wa survey ũrĩa wekirwo kuma kĩhumo. Haha ndĩna document ĩtagwo mutation ĩrĩa yũĩkaine thĩinĩ wa watho, the Land Registration Act, kana mawatho ma gwatũra mĩgũnda, cap 300 is very clear. Section 18, 19, 20, 21, 22, 23 is very clear atĩ no land registrar wa Nyandarua nĩwe ũngĩhota rĩu gũka gũteithĩrĩria andũ aitũ tondũ biko. Na nĩ twacirĩra hamwe na directors aitũ na wabici iria irabatarania gũtũteithĩrĩria ũhoro wa mĩgũnda ĩno itũ ĩkoretwo na thĩna ya makanitha, na nĩ twakenera mũcemanio wa ũmũthĩ mũno. Nĩ tũcoketie ngatho tondũ nĩ tuona nĩ ũkũrehe umithio mũnene na maciaro maingĩ, tondũ rĩu ihoru rĩrĩa rĩrarĩ na acirika aitũ na atungatĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ rĩathira, tondũ nĩ twaiguithanĩria makanitha maitũ gũtirĩ ona ũmwe ũgũthario, no nĩ tũkũrorerwo ndeto icio na nĩ igũthiĩ na mbere wega. Tũgũkĩhoya thirikari na arĩa marahũthĩka matũhĩkahĩkĩre ndeto icio nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Tũrarĩ na ihoru inene mũno nĩ gũkorwo kĩgongona gĩa kanitha wa Pefa nĩ kĩrenge, na kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria mũcemanio ũcio na ũrĩa ndona, tũtigũtharia kĩgongona kĩu, no nĩ tũkũrũmĩrĩra nginya tuone anja yakĩo. Ndakwĩra arĩa marathiĩ makahĩngĩcwo, rekei tũgerere njĩra ĩmwe nĩgetha tuone kĩhonia gĩa kũhonia makanitha maitũ ona matũra maitũ. Kuma kũrĩa mwena wa Kibibiri Nyandarua tũgwe nginya mũhuro wa kaunti ya